Oriri ciama cia giuteti thiete na mbere guthikiriria macira maria maumanite na ithurano cia wamurani. Aingi a Ahuraniri iturwa aria mahotirwo ni monanitie ni makahuranira iturwa icio mari andu kiumbe. Namba nene ya atongoria aria megwikinyite wabici-ini cia mwandikithia wa ciama Ndungu igitariria muigana wa aria merutire gukang'ethanira na aru nao aria mari ciama itiganite githurano-ini giukite. Kuhitukira itangatho riria rigucabithitio ngatheti-ini cia umuthi, kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni itariirie mutaratara hamwe na makinya maria mundu agirirwo gukorwo akinyaniirie atanetekirio kurugama giturwa ogiothe ari mundu kiumbe. Ikinya ria mbere ni guikia ihoya kuri mwandikithia wa ciama cia kiuteti Ndungu niguo gutheria kana mundu ni ekuruhanĩtie na kiama ogiothe gia kiuteti. Wa kibibiri uranjira ni wona gutina gia nomination ya mana haki na nikio njukire guku nigetha nyingire kuta independent mahinda ma kurora kiama ni mathiru. Ithurano irekirwo ithurano itari na njira yoma ona hanini na kuraonekania ati andu aria maragwire ithurano icio ni kurageire no kora na andu aria turakoretwo twahituka tukaigua vio ni twaimwo nginya ma certificate maria turagwo ni gugo tukiheo na kogwa andu aingi ni makoretwo magitutindika muno magatwira tume kiama-ini tondu gutire na uma. Gugikinyiria mathaa ma thaa 8 cia muthenya, namba ya aria megwikitie ihoya ria kurugama matekuruhanĩtie na ciama igukinyite 1380 na mbere itanyitwo gukorwo yongererekete kumana na raini nene iria guthiaga na mbere. Mundu uria wathurirwo governor kahinda kau Nderitu Gachagua ndari wa kiama gia TNA tondu andu a Nyeri matiroraga kiama, andu a Nyeri maroraga performance ya mundu uria araruta wira. Nie thiini wa Nyeri ndutete wira munene muno tondu ni nyandikite andu aria ingi muno thiini wa Nyeri, kanitha ni ombere thua gakorwo ni wa keri na yo county government ni namba 3. Kuringana na gicunjĩ kia 32 na 33 kia watho wa ithurano, mundu wothe wina itanya ria kuhuranira giturwa atekuruhanĩtie na kiama ogiothe gia kiuteti agirirwo kuneana ritwa na ruri kuri kamiti ya ithurano niguo kuhitukio. Ningi mundu ucio ndagakorwo ari mumemba wa kiama ogiothe gia kiuteti mieri 3 mbere ya githurano kinene. O kahinda-ini kau mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni uritie aria mahotirwo ithurano-ini cia wamurani gwitikira maumirira macio na kunyita mbaru aria mamahotire kuona muingi wa bururi niguo wakinyanirie itua riu. Wananchi wakiwaambia waende nyumbani, makosa yangu mimi ni nini? Mimi nimefanya makosa gani? Na mimi si kutoka hata nyumba hii. Wananchi ndio wamepiga kura na wamesema wamechoka na wewe, wanataka mwingine. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Thikũ nini thutha wa gũtirĩhwo gwa ithurano cia wamurani cia ciama itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, namba ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie kũrũgama matarĩ na ciama nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kuongerereka gũgĩkinyeria mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.